So help me God. Thank you. Thutha wa mbunge cierĩ cia bũrũri kwĩhĩtithia ambunge na maseneta, rĩu matuona gĩbarũa kĩnene kĩrĩ gwĩ ciama nĩguo kwendekithia mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge. Mũtaratara wa gũcagũra mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge wambagĩrĩrio kuma gwĩ ciama arĩa mendekithagio mbere ya mbunge ya gĩbũrũri na mbunge ya Senate, na kuma hau maseneta na ambunge makarika thĩinĩ wa ndebe-inĩ nĩguo gũcagũra atongoria aya erĩ, na thutha ũcio kwanĩrĩrwo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge na mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge. Mũtongoria wa arĩa aingĩ acagũragwo kuma harĩ kĩama kĩrĩa kĩna ambunge arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri, na nĩwe wĩna hinya mũnene thutha wa spika na mũnini wake, na mũtongoria wa arĩa anini acagũragwo kuma kũrĩ kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa kĩna ambunge arĩa aingĩ. Kenya Kwanza nĩyo ĩbatiĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ kũringana na gatiba, kuona nĩyo ĩna ambunge arĩa aingĩ 179 kũringithania na Azimio la Umoja na ĩrĩa ĩna ambunge 170. I want to assure you that this government is big enough for all of us. Itatutosha hii serikali, msikuwe na wasiwasi. Mwoho wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance na ũrĩa ũtongoragio nĩ Raila Odinga nĩ ũbangĩte kĩgomano kĩa ndukũ igĩrĩ mũkawa-inĩ wa Stone Athi kaunti-inĩ ya Machakos nĩguo gũbanga na kũgayania iturwa cia ũtongoria wao harĩ mbunge-inĩ ciothe cia gĩbũrũri. Seneta wa Isiolo Fatuma Madulo eta mũtongoria wa arĩa anini, nake mũrunawe wa Homa Bay Moses Kajwang eta mũnini wake, nake Seneta Ledama Olekina na Agnes Kavindu wa Machakos no amwe a atongoria arĩa maronekana marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtahĩtanĩra iturwa ici igĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri. Mwaho wa Kenya Kwanza na ũrĩa ũtongoragio nĩ President William Ruto naguo ũbangĩte kĩgomano kĩao mwena wa Naivasha kĩa mũthenya ĩrĩ na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na gũtiriha mũthenya wa Jumamothi. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, Silvana Sosoro mũmbunge wa mũhuro wa Mugirango na Beatrice Adagala wa Vihiga no amwe a atongoria arĩa monanĩtie kũhĩtahĩtanĩra iturwa ici. Kĩbarũa kĩnene nĩ kũrĩ ciama rĩu matuithanie nĩa makwendekithia iturwa ici cia mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũtongoria wa arĩa anini harĩ mbunge cierĩ. Ngĩribotera handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV, niĩ njĩtagwo Jackson Mwanĩki.